Thiritũ ya mawokiri a President Mũthure William Ruto ĩkinyĩtie igoti-inĩ itũgĩru Jumaa gũtemania ũira wa gũtetera ũhotani wake gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga thutha wa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua hamwe na andũ na ikundi ingĩ 7 gũtetia ũhotani wa Ruto igoti-inĩ rĩu. To be able to explain to the world and the rest of Kenyans that William Ruto did in fact did legitimately win. Because if we don't have this process, then people may always doubt. So this is a welcome process. Ihoya-inĩ rĩake kũrĩ acirithania 7 arĩa makanjĩrĩria gũthikĩrĩria cira ũcio kiumia gĩũkĩte, Ruto amorĩtie mateanĩrie ihoya rĩa gũkanja ũhotani wake, akiuga gũtirĩ ũici wahanĩkire gĩthurano-inĩ kĩu. President Mũthure ũrĩa ũthitangĩtwo arĩ wa kenda nĩ Odinga augĩte Odinga atũrĩte atetetie maumĩrĩra ma gĩthurano arĩ na itanya rĩa kũingĩra thirikari-inĩ ya ũrĩa wamũhota kuma o thirikari-inĩ ya President Daniel Moi, Mwai Kibaki na ya Uhuru Kenyatta, na atĩ hĩndĩ ciothe atetagia commission ya ithurano na mũikarĩri gĩtĩ wayo kuma Samuel Kivuitu, Isaac Hassan na rĩu Wafula Chebukati. Ruto orĩte igoti rĩu rĩa ngathĩ ya igũrũ makĩria bũrũri-inĩ rĩtigateanĩrie ũhotani wake tondũ akenya matirenda gĩthurano gĩcokerwo na nĩ macokereirie mĩhang'o yao ya o mũthenya, akĩũria acirithania acio matigacokie bũrũri ngũrũtano-inĩ ya ũteti rĩngĩ, akiuga gĩthurano gĩtiathogirwo na ona mĩtambo na fomu cia gĩthurano itiathogirwo. Arahoya igoti rĩtikanĩrĩre Odinga arĩ mũhotani wa gĩthurano, rĩtigathane gĩthurano gĩcokerwo, agĩtetera IEBC ĩrĩa augĩte nĩ yatabanirie gĩthurano kĩrĩ na waragania, akĩongerera atĩ agent a Azimio nĩ manyitire itemi gĩthurano-inĩ kuma o ceceni-inĩ cia gũikĩria kura nginya gĩtarĩro-inĩ kĩnene Bomas na matietĩtirie mũtaratara ũcio, akĩongerera atĩ makomishona ana a IEBC arĩa meyahũrire nĩ manyitire itemi gĩthurano-inĩ magĩcoka kwĩyeheria ndagĩka ya mũthia na ikundi cia kĩmabũrũri ciugĩte gĩthurano kĩarĩ kĩega. Mũtongoria ũcio wa UDA na Kenya Kwanza augĩte maumĩrĩra ma icigo cia ũmbunge 27 marĩa matanĩrĩirwo nĩ mataranĩirio maumĩrĩra magĩthomwo na atĩ arĩ na ũma nĩ akinyirie kura gĩcunjĩ kĩa 50.1 kũringana na watho, na atĩ agent a ang'etheri ake a Azimio nĩo mageragia gũthoga gĩthurano na njĩra ya gũcũngĩrĩria ngũĩ. Ruto aharĩirie mawokiri 50 a gũtetera ũhotani wake magĩtongorio nĩ Fred Ngatia. Nakĩo kĩama kĩa Azimio kũhetũkĩra wakiri Fred Orego nĩ gĩtemanĩtie ũira mũkuhĩhie wa gũtetia gĩthurano na ũhotani wa Ruto na gĩgetĩkania na mateta 7 marĩa mahandĩtwo gũtetia gĩthurano no makaregana na mateta ma mũmbunge wa tene wa Gatundu ya mũhuro Moses Kuria ũrĩa ũrĩtie igoti rĩu rĩteanĩrie ihoya rĩa Odinga tondũ agent a Azimio nĩo mathogaga gĩthurano. Hasa tunakubaliana na kesi kama zote isipokuwa cha chenye zilifailiwa na Moses Kuria. Hiyo ndio tunapinga na tumefile objection kwa hiyo kesi. Athitangwo marĩ na nginya rũciũ gũtemania ũira wa gwĩtetera, rĩu IEBC ĩgĩetererwo gũtemania ũira wayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.